Njorua ya gabira guku bururi-ini niwe Francis Kahatana uria uthakagira gabira ga kuriho bururi-ini wa Tanzania na kirabu gia Simba SC niomiriirie njamba njethi kurumia makiria taranda cia mubira na kuramata iheo ciao niguo gwithemana na uhuthiri muru wa ndawa cia kurebia. Kiria point itu muno haha ni uka kunyitana hamwe na guteithia imani ici citu niguo bado mahote kugiria mahote yani matigakorwo maikara mucii matarĩ na ũndũ wa gwĩka magekora marengera kĩrĩa group-inĩ njũru makĩra ũhoro wa ndawa. Kahatana araragia ũũ kĩharo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu akĩrorera ngucanio ya kĩũrata gatagatĩ ga timu itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrĩa areranĩire ũteithio wake kũrĩ imwana ici na oroho kũria andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyũkĩrĩria mĩthako-inĩ na gũtiga kũnyua njohi cia ibango. Harĩa twerekeire gwĩciria ndũkinya handũ haraihu na bado ni tukwenda kuwajima fans hamwe na andũ a Ruiru arĩa makoretwo mena ithuĩ kuma ndagĩka ya mbere moke matuge mũkono na tũhote gũteithĩrĩria timu ya mũciĩ. Oro hĩndĩ ĩyo ningĩ mũtabania wa ngucanio ici nĩwe Moses Maina arakorwo agĩtĩtĩrithia bata wa anake aya arĩa mena iheo ciĩkũranĩire mũthako-inĩ wa mũbira gũkorwo magĩtigithania na ũkora na maũndũ moru akiuga taranda nĩcio thikũ ici irarĩha mbeca njega. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda kũmera ni gwithema kuma kuri maundu maria mathinagia andu anini, maundu ma unyi wa ndawa cia kurebia, maundu ma ukora ni undu ngihota gukorwo giguteithia wikare wita maundu mwega. Ngucanio ici ningĩ nĩ irakorirwo ikĩhũthĩka gũcagũra athaki arĩa megũkuruhanio thĩinĩ wa timu nene ya Zetech ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa ndaraca ya Division 2 thĩinĩ wa ligi ya gabira gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Keto Shohi wa Ithefethi.